mwisho kwenye chama. Thabarĩ cia mũtongoria wa kĩama kĩa O.D.M Raila Odinga icigo-inĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ akĩmatha arũmĩrĩri ta njĩra ya kũimbaibia kĩondo gĩake rĩu nĩciambĩtie gũciara matunda thutha wa atongoria nene kĩama-inĩ gĩa P.A.A na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi kũingĩra kĩama-inĩ kĩa O.D.M mũthenya wa ũmũthĩ. Makofi tafadhali. Magitongorio nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ gĩa P.A.A Sami Nyundo. Atongoria acio matarĩirie atĩ gũthama kwao kĩama-inĩ gĩa P.A.A gũcũngĩrĩirwo nĩ mwĩyendo wa mũtongoria wao Amason Kingi hamwe na gũtirikwo marĩ ta kĩama mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere thirikari-inĩ. Chama cha P.A.A tuliona ni chama cha kwetu, kumbe hakikuwa cha kwetu, kilikuwa cha mtu binafsi. Kilikuwa cha mtu binafsi kujitekelezea haja zake, afaidike yeye mwenyewe. Ndipo saa tukakaa chini kama wanakilifi tukasema hichi chama cha kwetu. Oho atongoria acio nĩ matarĩirie atĩ ndwarĩ wendi wao gũtirika mũtongoria wa O.D.M Raila Odinga gĩthurano-inĩ kĩhetũku kĩa mwaka wa 2022, no ĩndĩ wendi wao warĩ wona mathondeka kĩama gĩa gĩcigo kĩa gĩcũa-inĩ matigare marĩ o rungu iburi rĩa Raila Odinga na ũrĩa nĩwe mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Haikuwa mapenzi yetu sisi kumtoka baba, si mimi hata wale wenzangu na ambao tumeambatana pamoja. Tulikuwa tuko pamoja na baba, lakini wakati ule baba alikuwa yuko kwa handshake na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Kukaanza vuguvugu la vyama vinaundwa kila mahali. Yule tuliyekuwa naye pale kama kiongozi wa O.D.M akasema mimi nami niko na blessings kutoka kwa baba na rais wakati huo wa kwamba na sisi tuunde chama hapa, alafu lakini hicho chama hicho tukakiunganishe kwa baba. Akimamũkĩra na gĩkeno kĩnene, Odinga nĩ atarĩirie gĩtũmi kĩa njatũkano gatagatĩ gake na Amason Kingi na haha thathaũra atĩ we arĩ na muoroto wa gũthondeka kĩama kĩmwe gĩa gĩbũrũri nĩguo kũnyitithania mũingĩ, no ĩndĩ Kingi agĩkorwo na mawoni ngũrani ma gũthondeka kĩama kĩa gĩcigo kĩa gĩcũa-inĩ na kĩrĩa kĩrĩmũrĩkaga mateta na ihoto cia andũ a gĩcũa-inĩ. Maneno ati naona sasa kuuza O.D.M sasa Pwani itakuwa ni mzito sana. Anataka kuwe na chama ya Pwani. Ili Pwani wanaweza kukaa kwa meza na watu wengine. Wakati rasilimali inagawanywa, wanakuwa na sauti ya Kipwani. Tukamwambia kama hiyo ndio itakuwa ni mtindo, kila jimbo wataweza kuwa na chama chao. Rĩu atongoria acio thutha wa kũnyitwo ũgeni O.D.M nĩ meranĩire gũtigĩrĩra atĩ ngumo ya O.D.M nĩ yarũma handũ hothe gĩcũa-inĩ na O.D.M makĩanĩrĩra kũhingia mabataro mao na kũnyitanĩra hĩndĩ ciothe. Hatutangoja miaka yake 5 ndio tujamulie. Ndio maana mwaka wa pili tumeamua tuungane na baba Raila Amolo Odinga tusaidiane ili 2027 wao na uongo wao tukawafurushe waende zao. Na mheshimiwa baba, sisi ambavyo umeuliza kama vile ambavyo umezungumza nyinyi wenyewe kuhusu mwana mpotevu, tutawapokea, tutawavisha, tutawalisha na tupige sherehe hapa Nairobi. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi.